Endia a mbembe, matumbĩ, waru o hamwe na atwarithia a nduthi no amwe a onjoria aria mekinyitie kĩharo-inĩ gĩa thitĩnji ya Green Park County-inĩ ya Nairobi nĩguo gwĩkĩra kĩrore mĩhang'o ya kũrugũrio gwa kĩgĩna kĩa Hustler nĩ President William Ruto. Kĩgĩna gĩkĩ gĩtanyĩtwo kũguna Akenya matanyiheire milioni 8 amu kĩrĩheanaga ngombo hatarĩ na mũthutũkanio na makĩria moguo ndũrabatara kũihũria maratathi o mothe nĩguo heo mbeca ici tondũ nĩ ngombo ĩrĩheanagwo kũgerera thimũ kuma gĩthimi gĩa ciringi 500 nginyagia ciringi 50. Today we have a product that does not need application, that does not need guarantee, that does not need an approval by a committee, that does not need nothing. It just needs a citizen, his phone or her phone, and a track record, and they can borrow as much as they want. Itemi rĩa gũtigĩra gũtirĩ Mũkenya akwaga kanya gaka, thirikari ĩgũkorwo ĩkĩrutithania wĩra na kambuni cia Safaricom, Telcom na Airtel, na koguo mũndũ o wothe no eyandĩkithie na njĩra ya kũhũra namba *254# na ambĩrĩrie kwamũkĩra mbeca ici. I have seen Safaricom sit down with Airtel, sit down with Telcom, people who are competitors, companies who are competitors. They have products, but they have sat down out of patriotism, out of minding for the ordinary people of the Republic of Kenya. And all of us have come together so that we can have a hustler fund that will give a chance to millions of Kenyans. Thutha wa kwamũkĩra mbeca ici mũndũ agĩrĩire gũcireha ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 na no ambĩrĩrie gũcireha hanini kana cirehe ciothe hamwe kũrĩa o mũthenya mũndũ arĩbatarĩkanaga kũrĩha marĩhi ma nyongerera ya gĩcunjĩ gĩa gĩbũgũ gaturuma gĩbũgũ 200% na koguo ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 mũndũ arĩbatarĩkanaga kũrĩha marĩhi ma nyongerera ma ciringi 1.53 tu. We have made interest 500 times lower than the average interest rate in the market. Tunatoka 5% per day ya mashailok, tunatoka 1% ya wale lenders wengine on average, tunaenda mpaka 0.02% kwa hustler fund. Kwa hivyo mimi nataka kuuliza mahustlers wetu wote, tafadhalini msituangushe, hizi pesa mchukue, msifanyie kazi na mlipe, kwa sababu mkikosa kulipa tutakwama. Rungu rwa kĩgĩna gĩkĩ oho a Kenya nĩ magũkorwo na mweke wa kũigithia mbeca ciao iria irĩkũraga o ũrĩa mũndũ arathi na mbere kũigithia. Kwa hustler fund ukifanya biashara 5% inaenda kwa savings yako na ni pesa yako, sio pesa ya mtu mwingine. Tunakusaidia, tunakuwekea pale mbele, utakutana nayo. Hustler fund nĩ gũteithĩrĩria gũthondeka mawĩra maingĩ mũno, andũ mahote gũkorwo makĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ wao, ona nginya gũgakinya handũ atĩ andũ matigũkorwo makĩhoya basarĩ nĩ tondũ andũ magũkorwo makĩhota gwĩthomithĩria ciana ciao, nĩ magũkũhota gũkorwo makĩrũgamĩrĩra mĩciĩ-inĩ yao na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba. Kũrugũrio gwa kĩgĩna gĩkĩ no njĩra ĩmwe thirikari ya Kenya Kwanza ihotete gũkinyanĩria kĩmwe gĩa ciĩranĩro iria yaheanire hĩndĩ ya kampeni, na kũringana na president rĩrĩ no ikereka rĩa mbere rĩa ũheani wa mbeca ici amu mweri wa kerĩ mwaka tũrorete thirikari nĩ ĩgakorwo ĩkĩrugũria ikereka rĩa kerĩ kũrĩa Akenya mangĩhota gũkomba kuma ciringi 50,000 nginyagia ciringi 500,000. Ngĩribotera Inooro TV kuma thitĩnji ya Green Park County ya Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni.